Ruo ruria Robert Mutai arauga atungirio ni maobitha ma borithi mwena wa Ruiru niruo rwatumire abanyuke ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria akienda ateithĩrĩrio nĩ ũtongoria wa rũhonge rwa ũgitĩri. Mutai augĩte atĩ kũrĩ thaa 4 cia ũtukũ anyitirwo nĩ maobitha ma borithi nĩ ũndũ wa kuna watho wa curfew, no abitha ũmwe agĩkutha thimũ yake na agĩtũmĩra ciringi 1,000 kũrĩ namba yandĩkithĩtio na rĩtwa rĩa Martin Ndisho Kamau. Abitha ũyũ arĩkia acokire agĩtũma mbeca ici kuri namba ĩngĩ na akĩbuta ndũmĩrĩri ciothe. Marĩkĩrĩrie Mutai ageririe kũbũra thimũ gwa Safaricom na ĩndĩ akĩrwo ndangĩteithĩka nĩ amu ũrĩa watũmĩirwo mbeca arĩ wa mũthia nĩ arĩkĩtie gũciĩruta. Thutha wa kwamũkĩra mateta maya, mũnini wa komishona kaunti-inĩ ya Kiambu mwena wa Ruiru Geoffrey Githinji augĩte nĩ marĩkĩtie kũiyũkia thimũ ingĩ iria ciabũthĩkire gũtũmĩrwo mbeca mũthenya ũcio, na mwene nduka wa barĩa mbeca ici ciarutĩirwo nĩ arĩkĩtie gũikio ngono. Tumechukua vyombo vyao vya mawasiliano, simu, tumeshika raia wengine 3 ambao wanaendelesha biashara ya M-Pesa ambao kwa njia moja au nyingine wanaunganishwa na hiyo tukio ambalo lilifanyika na labda singine ambazo sipo. Maobitha arĩa maikĩtio ngono nĩ Thomas Agumba Okuku, Lawrence Mbau, James Munyoki Mule na Dan Kea, na mathitangĩtwo na ibĩtia rĩa ũici wa kĩabinya igoti-inĩ rĩa Kiambu. Gũkũ naguo mũingĩ ũkĩũrio kũbũraga riboti ta ici ĩrĩ ta njĩra ya kũnina ungumania rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri, makĩria maobitha ma borithi makĩgacĩrithia mawatho ma COVID-19. Na tunahakikisha wananchi kama kuna jambo ambalo liko na uhusiano na hiyo kesi ama zingine za aina hiyo, tutahakikisha tutalichambua na prosecution itahakikisha imepeleka mbele ya mahakama na maofisa wataweza kuchukuliwa hatua. Maya makĩthiaga na mbere mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya kũnyabara motungata ma borithi Eliud Kĩnuthia nĩ orĩtie maobitha ma borithi makorwo na ũbacĩrĩri ũtungata-inĩ wa ihinda-inĩ rĩrĩ makoretwo makĩorotwo kũregeria mũcibi. Wewe ukuwa afisa wa polisi, kuwa kama mzazi, jua kwamba kijana ingawaje anaweza sema hili ama lile, lakini yako mikononi mwako na usalama wake. IPOA ĩkĩbeana mendekithia ma yugĩte obitha wa borithi ndagĩrĩirwo kũbũthĩra binya mũkĩru wĩra-inĩ wao, binya ũrĩa obitha ekũbũthĩra ũtigakĩre ibĩtia rĩrĩa rĩkĩtwo, binya mũkĩru ũngĩcũngĩrĩria gĩkuũ obitha ũcio kinyio mbere ya IPOA. Obitha wothe agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na namba ya wĩra na obitha kũrũmĩrĩra watho wa mũnene wake ti kuga abũthĩre binya mũkĩru. Maya mokĩte thutha wa maobitha 6 ma borithi gũkinya igoti-inĩ rĩa Milimani makĩthitangĩrwo ibĩtia rĩa kũraga anake 2 a nyina ũmwe mwena wa Kĩanjoko kaunti-inĩ ya Embu thutha wa kwagarara watho wa curfew. Gĩkĩ no gĩcunjĩ kĩa ng'ano cia gĩtangĩko kĩrĩa Akenya aingĩ marauga atĩ makoretwo magĩtũngio nĩ mbũtũ cia ũgitĩri na kĩgwatio gĩa kũthingatithia mawatho ma COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.